mthenya wa umothe tunadugata ya gai pastor Theuri Gichoki kanamu Yesu enewe tore na ke mthenya wa umothe mo Yesu yes okay wa mudo reta niona Yesu karogedo ni karogedo thank you karibu sana pastor Theuri thank you ni kugusia microphone yone gatha tukoigwe au ubwo and thank you mother ni agosho amen dukigeje muthikiriria muthikiriria hari ori mother ni agosho amen Jesu ni mwathani ndimuhonoku ajiraga thini wa second Timothy imwe mwari we nyanya ndikane tigire kukurutaga wira ka kumu testify ni tondu uchi no gwoduria ungituma akoe hakwe na ithwe kwoguo muthenya omuthi ndina gikeno ni gukoro ndindari ko thini wa kigocho FM na odo ambere ni fifa ya ngai na nikibali kia ngai tondu kigocho iri haha nigetha yumeri andu ingi ucio renda gukwa ngoro agiye na hinya ucio renda gukinya muisho ndagakinya muisho ni agiye na hinyo ngimweru ari new salvation yake ona ninge agiye na motivation thini wa Jesu Kristo Jita o pastor Theuri Gichoki kana mo Jesu na dina rugano yes nigetha ndimuhimize hari uragerera tiho muicho niguo he no toria andu ingi ni magereire hau na magitorania niguo ona we no gutorania na ke no we gutorania reke tumenye pastor Theuri hari uguo aciarirwo itura riu na tumenye muturire wake aciarwo akorire mucie kuhana atia muturiro guikaratia nie guthomae kana maundu me guikaratia karibu sana aya guciarwo ni ndaciarirwo otore ciana iria ingi ciciaragwo na ngicokeria ngai ngatho yes umuthi uyu tondu ndi muoyo na hetukeire macio mothe ndi muoyo Jesu ni mwathani amen ni ndaciarirwo thiini wa itura ria Nyeri Nyeri county yes Munyage Mahiga ba kure kwa Gichoki yes kwa pastor Gichoki na afanyu ni mutungatiri ahunjagia na kanitha wa free ka uko kunyire na nidake na tondu twae nitorereirwo musingine wa ungai na tukonio wendo wa ngai na ni wega tondu aciari aitu riria mararera ciana ciao kwetukira uria ngai endete undu ucio niguo undu uria uteithagia ciana na nikio nginyite hau tondu ndaciarirwo na nindakurire na irihari nitwagereire maundu manene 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 maritu maundu ma ungihota gwiciria umuthi uyu ona no urire ni gwiciria ati mundu no ahote kuma handu ta hau no kinyanire hari uri koguo nitwagereire hau na nigetha umuthenya umuthi uko ri uira umuthi tatutariru waciari ugukora aciari aku hali yao ihanate nitwaciarirwo na twaciarirwo turi brother igere turi twins na irihari riria aciarire yani riria agiire mwana riria agiire ithui niarirwo kuri undu uria atwiraga ati kuri handu akinyire akiuria tiriri ichi ciana agucerera naki ni tondu wa thina arirwo eke harambe nigetha ahote guturaise irihari iyo ni matamchi mekirwo turi anini na nikio muthenya wa muthe no himise aciari aitu mugekagira mukaturutagira onoko ni ne sacrifice ni undu wa gukanso uhoro wa ciugo njuge tondu undu ucio ni watumire tugerere hard time na muthenya wa muthe tugereise tugikura tugikura na thina muinge tutoi kan tuguthoma ka tuti guthoma tugithoma primary primary hari atwakinyire handu ati ni twakuwa nginya twera twigukuwa twakuwa irio kulasimishwo lunch time runi ni doya muthuku kasuku karege kagero irio ningekira tiri irihari no guthii kuonanya mwarimu ukahetuka tondu gutikiri ithu twari ari tarimwe na tikurie ni kubahatisha rimu karia gatheri ka white kubahatisha irihari ni nyama ni ndacionagira kwa neighbor wathani agocho ta iwo si anuga ngoria muthenya umwe no ngakinyanira no muthi uyu atinenie kogwo ni twacie ni twathiri uguo
kuria twathiaga gukomana kuu kienda na kuu nyekine cukuru na nabo iri inge to ithu twakena thina kwari wange nigetha muto muthikina gya kuria tutikina gya kuria ari angi makiria haya ne twathiri ugu tugigithoma na thina hari hari ginya muciari wakone ni akombire indo thina wa nduka nduka icio ciothe ciku agikomba handu hothe ginya agikinya muico Aikodari hagi agikoba. Akinya muisho ri. Shushu nake akiwerera. Agithie na mbere na gukoba. Irihari twaje ire gwetwo mucie wa gukoba. Ni twakinya goguo ati ni twakinya goguo ka kinya mucie ugathi ugatherukia makondo methi. Nigetha urie. Uthie uigwe ndeyo ni agi akindu. Ndate ni aingira kindu. Na ni twakinyire ugwo tugithie ugwo mwana ni akuraga tondu ngai. Ni akwa museteire maisha make. Koguo onawe riria uraria thina. Riria muciari urahetukira thina. Ririkana rucio rwaku ni rwabata gukira umuthi. Kuri undu umwe njui ni twakurire na ihinda riu riritu. No ndi ngai uri uturaga muoyo. Ni ahotire gutuiga na nigetha tugakorwo turi testimony ya muthenya wa muthi. Riu ni guthoma primary yothe ni ukuhota kuri. Primary ni twathomire. No ni twage ni twakirutaga twagikaona kuria muthi tondu meciria maitu meciragio o irio. Tondu kirimu. Riu kirimu tutangikihota kunyita kindu. Ndungihota kuona kindu riria wi muhutu. Na ihinda riu ni twagithire na mbere. Na ni twagicokeri ithagirio irathi ni tondu gutire tutiakihota guthoma na ni tworaga tugathie kwene guthie kugwetha bebe o tucine iri hari nginya baba witu na restrict mono ni atuhuraga muno tondu ni amenyaga tikwenda gwake no ni kaundu turagerera no ithue turi ciana ri tutiamenyaga na no arahunjia na no arahunjia haya muciari muciari ma ngai amurathime kuria mugera mutugera muthiaga ati baba ni atigage irio ndie tugeciria ni kuhona hona na ti kuhona ni guthiira ni kuhetu nigetha ithu tutari ri tutana hona ri tugie na kindu tuku riu ni ndo baba ni ahonaga na ihenya irihari da tikohona onaga no athiagira macio mothe ni undui ni undui to ngai akurathime muciari wakwa koguo ni tuthie ni tuthie ni twathire na mbere yes ni hari kuri handu nginya twakinyire muciari witu ni atuhuraga muno mahinda macio ni stress tondu ni agiriga gwiciciana ri ni ciagiukire nyuri cikurerwo atia So ni muguthoma nginya primary ni muguthoma secondary ni twathomire tugikinya study 8 na ni twonirio kanitha muno ni twathiaga kanitha muno na tugitwika study school ni gikinya form 4 study 8 ni twarikirie wega na brother yakwa na riria twarikirie my brother nyabira ko join secondary nanie nyodo wa thina uria ndari naguo uria twari naguo ni ngajeria ifarwa ni ni dagi bit up ni diari na mwihoko ati ni ngona ni ngathie secondary ni I was given ni diari na mwihoko ni ngajeria kuri ithia nguku ku kwedia thara ku riu ngimenya maisha makwa ri ni riu ni makwika ati ni kuhaso no ngai ni mwega na ni mwihokeku ni ndahasorire na tukiona bia aciari akwa ni monire bia na tukihoda ni ngikijoini secondary school mweri kiria term 2 ni donire kiama kia ngai undu ucio niguo ndanjirie kuona ngai uria ngika ni twathiri uguo ngithie secondary na tungianjiriria kurutaga ibarua nie ndahotaga gukoma mathaa macio mere wa mbui nie ndiahotaga gukoma utuko tondu riri nuona ana kiari angi kana andu ari angi moto ari day school mix ni marathi makaria kindu madathi we nduri ni jiki atia ni ni ndoke kiroko njukire thaike thake ndathi ngaruge madathi na nigetha na ninge kiye na kindu mu ta ciana iria ingi na ni hakinyire handu nginya muciari wakwa makianjiria kurania tiri ici ciana ri tugucirera ũũ
ne twathire na mbere ningi haso utuko ne ta to machuko go kagetha ngoko cia kwa nie ngathie kwendia matumbe na ngacoka ngathie githaka kwari githaka ku kondo twathia gukua bao twakuwa kendo nginya thathita sio tuko sio tuko ko na ngai ni atugitagira nginya na mirothi ngai we no ni ngai tondu thina ni mwarimo Oye soko keigire nigini yoko kira odhiyo shukuru. Na choke ne go kira. Dhiyo shukuru ni da komage kira adhi. Ado mariga go yore kia ta komaga. Ne konoga. Machio mwadhe neto heto keire. Na ihidalerea ni da kinyire hau. Nido nire veno yo uyo ne moike mono. Tuge kinya form 2. Hei gyo na haha ne hareka. Gyo gea mua kohonoka. Ni odo avena. Ukigarie kana na nari koro tokoro ngai ya utaugie ugwe tuoerera ni nda honokire ya na ngiajeria wira wa kanitha wega na ngiruta wira wa ngai ni nda tuiro siulida thini wa shukuru ona living certificate yako ni gweandiketo I was a siulida na ni nda kinyire handu ngimotivate andu kwetagirira ngai tondu ni ni ndarite thina gekinya hado no nyumagiririe andu ni ndakinye ngegeje kuingia kirathi ni kiarimo andu majitigaragira ndaingira thini wa kirathi andu mariga gwatiriri ai oh pastor the unioka ni ndaje gwetwa pastor de shukuru to ni ni nda honoka derutire na ngorwe mwe ungikorwo ni kuruta wira wa ngai reke ngirute tondu ni ndarite thina ngakinya muico ngona thina ngakinya muico gutie kindu kingidona akiega ndonago okugochithia ngai sadi ni twagithia kanitha twina muhunji ungitugwe cirikia nake o kanitha iria ngithiaga na ni aheo githomo giake kiroko na ni ngaheo kia hwaini irihari roho mutheru ni acukaga muno ni akwago ari muingi thini wa kanitha akanjiria kunyonia maundu nginya ni itespectaga njanjiria kuguririo maundu manene nginya andu gona life ni ndari na wetekio muingi hari handu hakinyire ni ni ndaruga magi nginya makiria mbura twathia kuhunjia handu ngauga ituriri tigaturire ucio muhunjia ni kire my witness tutukwago nake nginya thaici gauga liturire litigoture athini wa ritwa ria Jesu tutiuma wira ongituma wira ngai nitwathiaga na ma yaura mwena uyu nekaura mwena uyu ni makawite kiukaria wina ko kanini ngai no akarugami botha ni agocho ndiha nigetha ugie na hinya kukuonia thini ucio ragerera ti muisho hari na rucio rwaku na gutire mundu ngai atangihuthira na gutire mundu atangihuthira to nie ndahuthikiria ni ngai in a mighty way ginya andu makianjiria kunjitigira by then ndanjiri gutuika powerful ngitwo ni ngai tondu that is a calling ngai ndangikwihokera kiheo waji kwihokera o uguo tuhu nie ngikinya handu riu tukithia uguo tukirikia form 4 nie ngirutaga wira wakwa by the grace of God ni twahotire kurikia ku manage form 4 na tukiingira ruru ni hinde maicha majiriria ni tondu kuma form 4 reke ngwire ni ndonire thita agaruruka ngiona muturire ungi itari ndona ni tondu ni ndarikia ithwe ni ithwe first born ithwe ni ithwe tura direct aria ngi ciana iria ingi umenye first born no akoro ciana iria ciethutha ni cigana ciana iria ciethutha twina ciana inya turi ithuo the atano koko twi brother igere na ire tu atatu ehe twi brother igere first ke first born igere irigithathi twins twina brother ge thutha wako etawo date wasema mahiga na hari risho na hari jambege itagwo Dave no the nituleretwo koguo ni wega ni tondu ni twagirikirie form 4 na ihinda riria twarikirie form 4 brother yako agioka Nairobi nani ngihota gugithie gwetha handu hangi kwi na my uncle akoragwo Naikuru ugithio Naikuru ni nani ru tukigayana uyu agioka kwi my auntie akoragwo Nairobi na uyu agithie kuri my uncle ari na nani ngithie kuri uncle ari Naikuru haya ni muturire
wadajire kuhasorea tuduni ni da menyerete hard time ni da menyerete kuiruta rawira ni gajire kuiruta rawira gajire kuiruta kodi ya kuwakaga tuduwe ni kuwakaga eleria akaga ni anyonirie kodi yewega gajire gutweka mfuo kile kile eta wate mudu wa moko wake na leria akinyire hando akiaje kunyona tene dajeria kunyita indo nini nyitaga maundu na ihenya muno tondu urereirwo handi handu harito ni uhotaga gukowa wina brain ya ku capture ku capture maundu na ihenya muno na ndahotire gutweka fundi na riria ndatwekire uguo mutumia wake nirio onire he omwanake ri ari angira ri ni ngira ru kirathine kya kuoya mbianyi kuoya mbianyi ngi ru ni ndi na ikuru ri nyinge ajire ku seto maicha ni ndamenyaga aciari akwa mena ciana ingi marathomithia haya brother cia kwa cirio hau na nie ri ni jiki atia ni njajire ku seto maicha makwa ngajire kugura tu indo twa kinyothi wega ngegora gate ngegora machini na ni hakinyire handu mutumio ucio itaki uika notha ni ngai kana yate gwathire akianjiriria kuona atiri mwanake uni anjiria gukira ahota gutucinda haria turi na ni akinyire muthenya umwe akiuka akinjira atiri riu ni uri twika wako provide family ino riu nyingire kirathine kiake kia kuhana ama provider na reke ngwire inyue muhetwo kindu muthenya umuthi wo teithitie ugakorwo wina kanyamu gaku wina handu haku uraikara ririkana mundu ucio wi thutha waku ri mundu ucio wigetwo hau ni ngai ri menya no akorwo na kirathimo giaku na no akorwo akirekereria kirumi mutha ni agocwo na reke ngwire ni ni ndakinyi handu ngiyumia thiini wa uhonokio na ngitua gutire matua mangi ni uhonokio mutheri na ni muthenya umwe ngianjiria kuritũhĩrwo ni undu uyu ndungiona guti undu ndiragika mbiaru cianjiria guthii mweno mweno ũngĩ wa gu provide family ingi ni ni ndagurite indo muthenya umwe ndinĩki okĩrira agĩũkĩra muthenya umwe kĩnjĩra aca guku ndũkarare Haya. Ni daigato na ikuru ni. Kauni ona ni riu ni weru no. Ni daje kwirugamia ni. Ni no wego kirugamirire riu. Riu ni ri. Ati wetura ni. Ona dai chance ya gwetha na ri nyumba. No no wega tondu. Ni daigwire ndacoka thi na njira nene. Gikiyo atu indo twakwa, gitwikiraga konia, gitwigira ngari. Ni gicoka gicagi. Mwathani agocio. Ndugucaria kawira kuguo ati ndiarĩ na chance iyo. Ni tondu ndiamenyanĩte na andu aingĩ muno. Tondu ni ndiarĩ muhũthĩri wa guthiĩ nja. Ni ndarĩ mũndũ wa gũikaraga hau thĩinĩ. Yani ndiendaga gwĩcanganya muno. Na nĩ ndakinyire handũ ngĩcoka thĩ ngĩũria Ngai. Mũndũ ageragĩra maũndũ ta maya anjĩire ndanjĩire kũgerera maũndũ ta maya. No ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ anginyanĩirie ngĩcoka gĩcagi ngĩanjia gũtua macani na ndĩ na indo ciakwa ona cirĩ kũu niĩ ndatiganire nacio ngĩra mũciari wenda gũkahũthĩra hũthĩra na njĩra ciaku nĩ ndakinyire ũguo ngĩanjĩria gwetha ibarũa rĩngĩ na hakinyire handũ brother yakwa ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria ũrĩ Nairobi yani twaragia nake akĩnjĩra no ũhote gũka gũkũ Nairobi ũkĩhacũre ta ithuĩ ũrĩa twakĩhaco ũkĩhaco na nĩrĩo Ngai anyumĩrĩire yani anjĩrire na maandĩko harĩ maandĩko Ngai anyumĩrĩire namo anjĩrire atĩrĩrĩ haleluya thĩinĩ wa Corinthians 2 Corinthians 4:8 ajirire ono ngikorwo nituraahinywo muno tutigo tutikumana mothe ni agocwo ona riri uhinyiririo muno ngai ndareka umane nie ni ndoire chance iyo na ngithie kuri cucu akinjira ni maundu matatu mathia Nairobi either thie kuria Nairobi ni hau niho ndamenyeire aciari no magutare ajirire Nairobi yumaga maundu matatu Oke wikuwete, oke okuwete ila adoko, kana oke uroga meti oguo, wipu utari onake.
Na rĩu nĩ hau nĩ ndanjĩrie gwĩcũrania ngĩũria cũcũ anjĩra atĩa. Tondũ nĩ onete mathĩna marĩa o twagereire rĩ, nĩ atĩa anjĩra. Akĩnjĩra ũguo nĩguo ndakwĩra mwanake. Na ihinda rĩrĩ nĩ wathiĩ na niĩ nĩ ngũkũhe irathimo ciakwa. Aciari akwa makĩnjĩra o ũguo, makĩnjĩra onawe thiĩ na ũtoranie. Niĩ ndoka Nairobi, maũndũ macio nĩ magĩaga hakiri-inĩ ciakwa, indo icio ithatũ. Na no njuge cũcũ rest in peace harĩ ũrĩ, tondũ nĩ watũteithirie. Nĩ wakinyire, nĩ ndakinyire, ngĩũka Nairobi tũkĩanjia gũikara na brother yakwa. Nĩ twathire na mbere, ngĩnjĩria kwanjĩria ibarũa cia gwakaga barabara. Twanjĩrie gwakaga barabara. Ngĩanjĩrie kwĩyonera kĩndũ, wĩra ũcio ũgĩkinya mũico. Nĩ wakinyire mũico, bara nĩ yarĩka. Na ngĩanjĩrie kũhaco, ngĩanjĩrie kũrũra, kũrugaga nginya shapu. Niĩ ndugĩte shapu biũ. Na nĩ harĩa ndarĩhagwo igana rĩmwe mũthenya. Na twĩna brother yakwa ha. Na ndio twambĩte gũikara na brother yakwa. Mũthenya ũmwe brother yakwa maũndũ nĩ matuĩkire makĩhingana na mũno. Na akĩamua gũcoka gĩcagi. We nĩ athire gĩcagi. Nĩ akĩndiga. Na reke ngwĩre, ihinda rĩrĩa ndatigirwo. Niĩ brother yakwa. Na nĩ ngwendete mũno my brother. No harĩ apples yo tondũ ahetwo indo. Indo icio twahũthagĩra ahetwo nĩ aunti. Ndiũĩ kana nĩ aunti kana no waugire. Akiuga we ũgĩcoka gĩcagi rĩ, indo ici ciothe rĩ, njokeria. Niĩ ngĩtigwo nyũmba ĩtarĩ kĩndũ. Okĩra mũkokoteni agĩkua indo, agĩcitwara. Niĩ ngiuga rĩu Ngai, rĩu ngĩanjĩrĩria kuona maica maya rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ manjĩrĩria, rĩu nĩ hĩndĩ manjĩrĩria kũritũha. Na ngĩanjĩrĩria gũcoka thutha, yani kwanjĩrĩria kuona Ngai haha hatirĩ. Na reke ngwĩre, we wanehokerwo iheo cia Ngai, ndũngĩthiĩ handũ hanene, ndũngiuma njĩra-inĩ ciake, ndũngĩhitha. Tondũ nĩ ndanjĩrĩire gũcoka thutha nginya kanitha ĩrĩa ndathire ngĩingĩra. Kanitha ya mbere. Niĩ ndathiaga kanitha ĩngĩ ĩkoragwo o kũu Maciba. Na mũhunji ũcio nĩ arĩ na maũndũ 1-2-3. Ndikwaria ciake cia nduga cia Ngai ndiaragia mũno. Na nĩ ndathire na mbere na tũgĩtorania. Na nĩ ndekorire ngĩanjĩrĩria kwĩingĩria thĩinĩ wa roho wa ĩno ya kĩrĩa gũkoma na airĩtu. Immorality. Na nĩ ndagĩkomire na ũmwe ũguo. Ũrĩ o kanitha-inĩ. Na ndĩ o kanitha-inĩ. Rĩu tigo mathĩna. Rĩu nĩ ndanjĩrĩire gũcoka na thutha. Rĩu gũtirĩ kĩndũ rĩu ndĩrona kĩnene. Na nĩho ndakinyire handũ. Ngĩũka ngĩthiĩ ngĩthamio, ngĩthiĩ ngĩũka hangara, ngĩũka ngĩanjĩrĩria kũrutaga wĩra wa bucarĩ. Na nĩho ndanjĩrĩirie, nĩho ndakwa by the way, tondũ warĩ extension ya kĩrabu. Kwa ghafla, ndiũĩ ũrĩa gwathire, kũrĩ o mũndũ hau andoraga, na nĩ ndakĩhotire kũmanĩnji nake. Na nĩ nderire Ngai nĩ ndaiguire ndacoka thĩ kũndũ kũnene mũno. Na reke ngwĩre, rĩrĩa tũraruta ũira, nĩwe ndĩrera. Atĩ ona ũngĩkorwo nĩ wekorire wacoka thutha, Ngai ndagũtiganĩirie. Wĩna ihinda rĩngĩ, ona Mika nĩ augire atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa ngwĩte, Ngai no anjũkĩrie rĩngĩ. Niĩ ndirĩ ndĩrahikania, ndĩ o mwanake, rĩu nĩ ndanjia kũingĩra thĩinĩ wao. Na nĩrĩo ndonire kanitha ĩrĩa ndĩracirĩkire ĩna roho fulani. Wa maũndũ macio. Ngĩona haha aca. Reke nyanjĩrie gwetha kanitha ũngĩ. Nĩrĩo ndungata mwanake ũrĩa twarĩ nake gĩcagi rĩ. Yani mũhunji ũcio to pastor Isaac rĩ. Aokire tũgĩcemania nake handũ. Akĩnjĩra harĩ ndungata ya Ngai. Ĩcirike handũ kanitha ĩkorwo hena ndungata ya Ngai. Harĩa athiaga. Na nĩ ma tondũ kanitha ũcio noguo ndũire. Ndungata ĩyo nĩ kũhota kũndeithia na ĩhote gwĩka atĩa? Kũnyoneria njĩra wega. Nĩ ndagĩthire kanitha ĩyo na ihinda rĩrĩa ndagĩkinyire kũu rĩ,
nie ngajiria mathina mangi ndika ni rihia riria ndajiri kurihio ngajiria kuhetukira maundu ngajiria kwa kwajiria gutwara guthie handu kuri kuri eto mote depot ngajiria kuendagia kegi kundu yani ni ukonywa nie dia time to the no you know alfa ni ni dakenywaga na icio ingi iri hali ni cikona na nyamu yako tuma mundu atidake munyo tijega nie ni ndanjiire guciendagia na ngajiria ku hau ni ho ndanjiire kwanjiria kuria raisi maisha makwa kwetukira ndungata iria ya ngai bishop munene nie ni rio anjiririe kuni raisi kunjokereria nginya haria andu hakinyire akiaga kumenya we mwene tondu nie ndiari ndiacokete ni ndacokete thutha no ndietikirite kuri handu hakinyaga we wacoka thutha ri itikira repent na ngai ni agukuohera motha ni agocwo kugu ni akianjiria kwaga kuniere kunierewa no ni wona roho ria uri o thiini wakwa nie hau ni ho ndakinyire ngigia na girlfriend ngiuka na girlfriend ngiuka nayo thiini wa kanitha rui yaikaraga riu allowed yandiketwo kiria mukawa kimero niwe ndirenda nie ndikumera iri hali nie ni ndaumaga kuri thiini wa ushirika nire ngathie kuri yo guikaraga nayo rimwe iri hali nie ndiari muhonoku ndari 50-50 no kanithaini moe wi muhonoku kanithaini moe ndi sawa no ndi ndari 50-50 mama icha ndureuragia tiri riu ni nyanjiirie kuhonoka ringi tondu ni ngigwire ri nyanjiirie kuhonoka ringi ai acha atingihoteka no ni wona memega no ni ndirona ni tari kawaida kuri mehia mamwe makoro mahana tari kawa tari kawaida ni reke ngwire hau ni ho ndanjiirie kuguthwo tondu ngai riria aeta mundu agwitaga ari na dem akuorotete na ndungihota kurira ngai no urire indo icingi no ngai ndungimurira augaga maitho make mathia kuria guothe nginya kuhinyaru monaga guothe monaga guothe wow thank you so much twina pastor Theuri Gichuki niwe mugeni witu muthenya wa umuthi andu aingi mana koro magikara maisha ta macio we muhonoku nduri ndoraya menya nduri muhonoku we kanitha we muhonoku wauma nduri na gukorwo we hithanithi ni tukuigwa maundu maria macokire gukorwo magicungiriria thutha ucio na nginya haria pastor Theuri acokire gukorwo akishamania na mwathani na kimwitarigi theini wa utungata kugo we utura we hithaga no kwirwo ati ngai no arakuona ti utura we hithite tu acira orore muhiuha kana ohore thank you so much